Kwa ihinda inini riria gikundi gia Sunshine kiria kiri mwena wa Kiandutu Thika kaunti-ini ya Kiambu makoretwo makirĩithia ngũkũ, maugite ni monete umithio na makiria makahota kuhurana na moritũ maria makoretwo kuo. Gikundi giki kiri na amemba 12 magikorwo na muigana wa tucui 100 turia kwa ihinda riri mararĩithia ituike ngũkũ cia nyama. Muoroto wao ari kwandandura urimi uyu na haria cigũikinya ciongongerereka no tuhote kwirugamia kimwena ungi kioneki gitu ni tuhote gukinyaniria tume mwena-ini wa gwitwo arimi anini twambambate gikiro ona ningi twigire na haitu to guku turi tutie na taitu na tungihota kwendia ngũkũ ta icio tukinyanirie no tuhote kwigurira na handu tungiikara na tuigue tuiganire. Kwambatira kwa magoti ona gukiri uguo ni ndeto amemba ya marauga ni ramarituira na uguo magaikia ritana kuri thirikari kumanyihanyihiria niguo mahote ona kuingiria amemba eru kuma gicagi-ini giki. Iria twi andu 16 no ni undu wa tumathina tunini andu ni mathiaga makiremagirwo thaa ici tutigitwo 12 na no tuthiete na mbere kana uria maundu mathiete iguru ona irio cia ngũkũ noguo ciongereirwo riu tugaikoo twina mathina mahana haria. Kambuni ya Jango ona kuhana uguo ni koretwo ikihura njeki gikundi giki, atongoria kuo makiuga megutwarana nao ikinya gwa ikinya nginyagia riria marirugamia. Rĩrĩa atiriri manginyitana manjirie kũrĩithia me hamwe ri undu ucio no mateithie gukinyiria kunyita kiroto kiao na right now ni step twanjiriria thaa ici area ekumateithia gukinyukia kinya riu ringi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.